wakwarinya kene amukira ngalo kumangoroini nano dire rutaniria gukwihoka utangingerera iroto ciatura iroto wekodu mundu akona tararota nyotomete nariria makinyanirio kamenyithia mukwihoki ndagaconoka wewanyoni rĩrĩa inyarĩte ukiuga mwana wakwa arimia kene amukĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka wewanyoni rĩrĩa inyarĩte ukiuga mwana wakwa arimia kene amukĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka. Thank you so much. Ũcetagwo Kelvin Maina rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ tũgĩcanjamũka nĩ ngatho ũratũthikĩria we ũrerorera Kelvin Maina Kameme FM official fan page on Facebook. Tuthiĩte wega mũno makĩria na nĩ njũĩ mũthoni wa digital atatag mpaka page ya Kelvin Maina. Nĩ ngatho makĩria we wĩ gũkũ Kenya. Thank you we ũtarahota gũtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Baby Tom. Haha mwĩna kĩhenjo original mĩtambo-inĩ. Oh yes. Na ngakena ngĩkũririkanagia gũkorwo tũgĩthiaga na mbere na mũgeni witũ. Twĩna mbeca. Yes. Ngiri 300 kana ngiri 50 kana thimũ. Ihau thimũ-inĩ yaku business number wĩkĩre 321 321. Account ĩkĩra rĩtwa Kameme. Ũtũme ciringi 100. Tũitũthiĩte ũguo. No ageithio nĩ mwanĩki wa mũnũhe. Mwanĩki mũnũpe. Na ũraiga nĩ aramenya ũrĩa areka. Mĩtambo-inĩ mwanĩki wa mũnũhe. Haya mwanĩki gĩcaba wĩra. Caba wĩra mwanĩki wa mũnũhe. Njorua itũ yakwa thimũ ndũgwĩtwo Kelvin. Rĩu nĩ tũthire high school. Rĩu nĩ wahetũka. Rĩu ona wagĩthoma ũkĩinũkaga ũgaikara mweri. Kĩndũ gĩkabeca gakoneka. Ũgacokereria. Nĩ warĩkia wega. Nĩ ndarĩkirio wega. Nĩ wahetũka? Nĩ ndahetũkire. Na ngĩkĩingĩra cukuru wa university. Haya ũgĩtwo nginya kambĩ. Haya karĩ kĩndũ serious atĩa gũkũ ngĩkĩingĩra cukuru wĩtagwo Machakos University. Machakos University. Hĩndĩ ĩyo nĩ kothi ĩrĩkũ kwenda gũthoma? Ndekire Bachelor of Science Fashion Design and Marketing. No igua marĩtwa. Igua nĩ ĩranji na bachelor. Ĩndũ ndahikanĩtie. Ndahikanĩtie nĩho bachelor ĩrokĩra. Rĩu kũu nĩ ũkũingĩra? Na kũrĩa nginya thaa ici ndĩkĩrĩ okuo. Rĩu ũratwarithio kũu kũrathiĩ atĩa nĩ ũrahota gũthoma rĩu nĩ njũkũ ndũrakĩingatwo? Thaa ici ndingatagwo. Wathire what was the game changer? Na waingĩra rĩu no wakĩrĩkia cukuru na wagĩtwo campus na wakĩingĩra. Campus nĩ gũkorwo kwĩ bit easier tondũ gũkĩrĩ na help. Nĩ gũkomberwo. Na thaa ici mũndũ nĩ akĩgimarĩra atĩ no ũthiĩ handũ na ũrie kawĩra no heo. Thaa ici no menya hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩ high school kwandĩkwo ndũngĩandĩkwo ndwarĩ na kĩbandĩ. Thaa ici mũndũ nĩ thaa ici kwanza thaa ici no drainer nĩ kuona wanjirie wĩini rĩ? Oro wĩini ndambĩrĩirie tene na njuge ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa memenyire marĩ anini tondũ niĩ ndĩ kanini biũ ndĩkia class 1 ndendete. Haha mũracũacũa Nairobi kahuhiaga na kũkĩharũ. Nĩ ndendete nyĩmbo mũno. Ndirikana nginya gwitũ gũtiarĩ radio by the way wa Kĩrumba. Koguo niĩ nderaga mamu witũ hĩndĩ ĩyo njigana ũguo, mam please hoya karendio kwa nyina ũrĩa tũgũrĩre mahiga. Na ona imore ndamũringagĩrĩria mũno thiũhoe tu. Aimagwo rendio? Ĩni. Wow. Nĩ ndamũthaithaga mam tu onogo nĩ raimiro rĩ thiũhoe tu. No tondũ ndahoya rendio nĩguo tũrahoya nĩguo thikĩrĩrie nyĩmbo. Na ngĩgĩkorwo ũguo na ũhoro ũtungi wa nyĩmbo wambirie ndĩ class 5. Ndĩ class 5 nĩrĩo ndagĩire no. Ũgabĩki tũnyĩmbo ũrĩa twana tũbĩkaga tũnyĩmbo if you tululululu. Rĩu ũkĩanjia gũtunga ciakwa rĩu. Nĩguo tune nĩ yoka na ngagia ciugo ciakwa cia kũina. Hĩndĩ ĩyo ĩkahĩ kanini mũno. Mũno. Na ngĩgĩthiĩ ũguo na nginya thaa ici no ngĩtungata. Wanjirie kũrekodi warekondire nyĩmbo ciaku rĩ na atĩa? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩ ndarekondire ndoka Nairobi ndaikaranga na ndarekondire 2019 na
gĩkĩrekondio wega we onokorwo ndakĩrekondire ona tũmathĩna we ndoka Nairobi na nĩndĩra rĩu nĩgetha wĩingĩre campus ndoka gwetha rĩu gwetha campus gũkũ nĩ kũruta wĩra kamũira mũndũ akĩingĩre campus ĩkori he harĩa mũikaraga break-inĩ ĩyo na ngĩkĩrutaga wĩra ndokire wĩra warĩ wa M-Pesa rĩu nĩ wagwethera wĩra ndahirwo wĩra nĩ a family friend agĩkiuga mwana oka rĩu ũgatũrute wĩra gũkũ na ngĩgĩũka ndarutagĩra wĩra na handũ hetagwo Dandora phase 1 yeah ũkĩandĩkwo M-Pesa na ngĩthiaga ngĩambia nginya kwendia ngasi hau M-Pesa-inĩ ha mũrango-inĩ twacicapuraga na kĩande nginya 4th floor 5th floor nĩ wambatangĩtie ngasi wĩigana ũguo na nginya na baithikiri rĩu wandĩkirwo M-Pesa-inĩ na nĩ wakĩrĩhagwo warĩhagwo ta mbeca cigana ciarĩ njega thiki mweri warĩ 7,000 we wanjirie wega na gĩtoero kĩega nĩ ũkũhota gũkombora kanyũmba na no cio ũrarĩa na no cio nyũmba rĩu nĩ wakombora karumu kũu tũikaraga tũrĩ andũ atatũ mũgakomboranĩra twakoragwo tũrĩ andũ atatũ tondũ nyũmba ĩno nĩ ya mbeca cigana yarĩ 4,000 na kĩndũ mũndũ 1,000 na kĩndũ rĩu tũgacokanĩrĩria ũguo na nĩ wamenya nĩ ũndũ wa nginya gũkĩrĩa na nĩ wagĩbatara waikaraga ũgĩtũma mũci kanyamu na no cio ũrarĩa koguo no nginya ũgerie kũ-minimize mahũthĩro na nĩ wetereire gũthiĩ kambĩ na nĩ wetereire atĩ nĩ ũranindi mũng'aro majinari majins ũkorwo wĩbangĩte kidogo rĩu nĩguo wacokire ũgĩtwo Machakos University nĩguo ndacokire ngĩtwo rĩu ũkĩingĩra campus koguo rĩu gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ we haha Dandora nĩguo wasavire mbeca ũkiuga nĩ gũthiĩ studio na niĩ wakĩrumba ũhoro wakwa gũthiĩ studio warĩ so funny tondũ niĩ ndokirie mũthenya ũmwe niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩa ugaga atĩ ndatwarirwo studio kana ndekire atĩ ndirĩ mũndũ wakũnyitire guoko niĩ ndĩ gĩcagi-rĩ ndekaga research mwana wa mau ndĩ gĩcagi ndathikagĩrĩria radio-inĩ ndathikagĩrĩria ngaigua rwĩmbo rũthakĩirwo studio iretwo rĩu ndĩ wiki ũguo ngeka research ngamenya koguo studio iria ikoragwo njega nĩ ici na ici na ici tondũ ndathikĩrĩria mũigai arekondeire gũkũ noyo koguo ngakorwo na idea so ngĩũka Nairobi nĩ ndamenya na ngorĩrĩria nginya kũrĩa ikoragwo na niĩ ndagia nginya ini ngamũria studio ĩkoragwo ha na koguo ngĩũka Nairobi nĩ ndamenyaga studio iria ingĩ wake nacio ikoragwo gũkũ na gũkũ na mũthenya ũmwe ngĩũkĩra kĩroko ndarĩ na ciringi 3,000 na ngĩhoya nĩ kũrekondi ngĩhoya mũno nginagĩra Ngai ũmũthĩ ndĩ ndagũcemania na producer ũyũ na nginya tũtioaine tũtirĩ twacemania no ndĩ gĩcagi nĩ ndamũhũrĩire na mũndũ hau mahoya-inĩ nĩ ikagia na ũmenye niĩ Ngai ndĩ mwana wa single mother we nĩwe baba witũ we Ngai ũmenyeire we nĩwe baba witũ na ndiarĩ nginya namba yake na ngiuma nyũmba itarĩ na namba yake ndaumire tene mũno na themwe thinacara na kĩndũ themwe-inĩ hau ndarĩ kũrĩa akoragwo iria icio rĩu ngĩingĩra Facebook ngĩthiĩ gwetha handũ hothe ingĩona namba anakĩrwo posta-inĩ kana handũ hothe namba yake ndiarĩ koguo nĩ njathe posta ndamenya ingĩhũra namba ĩyo yothe ĩ posta-inĩ ĩyo mũndũ ũcio no nginya akorwo na namba yake na nĩrĩo ndethire namba na ngĩthiĩ na wĩtĩkio wakwa ũkĩruta wĩra tondũ mũthenya ũcio nĩ twacemanirie. Wathire studio ĩrĩkũ? Ndathire studio ĩtagwo S2 Square. S2 Square. Na twarekondire na Sami K. Wow. S2 Square. Na ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere onokorwo nĩ ndakĩmũhe deposit niĩ ndaikaragire mũno ima Sami K Ngai amũrathime. Rĩu we waheanire mbeca cigana warĩhio atĩa album yaku? Ndambire tũrekondaga single so ndambire kũrekondi single na ũkenera ngiri ici 3 ndamuneire 3 mwana ndaikaria mĩeri ĩrĩ igacoka rĩngĩ kũgĩra rwĩmbo ndamũhũragĩra kanjĩra we worĩire kũ ndirekondete mũthenya ũcio ndamwĩire mbia niĩ na ngĩtĩkia we ndũrĩ mũndũ mũũru ũgacoka kũrekondi wathire ũkĩrĩha no gĩthiĩ na gĩthiĩ no korokete themwe tanakinya ndendaga tu tũcemanie nake na menye atĩ process ya kwambia wĩini nĩ yambĩrĩria ndendaga kaũndũ kau kanini na mbia njĩka ndemwe-inĩ kana no kĩrĩa no pang'ang'a ciana kũrĩa kwĩnogia na maũndũ matarĩ makwa kĩharo na nĩ athimire kĩnja ta nyinĩra gĩkĩmũinĩra watũire no tũire akĩnja we wĩ mũini rĩu ũgĩtiga kĩng'otoro no menya no iga wĩ mũini nĩgetha
deposit rĩu ũgĩtiga deposit no kiumĩria nacokire thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ ndonire mbeca cia gũka kũrĩkia rĩu ngĩrekondaga. Warekondira rwĩmbo rũrĩkũ? Ndarekondire rwĩmbo rwĩtagwo Watũire. Tereke tũrũrore na twambe tũigue kana nĩ rũgũcoka rũhũrwo. Yo pongo te goro si no me pasará ok. Dai yo tira, yo toco la tía. La tuya no tira, mira bonito. Yo que bonito, mira la tuya. Amo quiero vasito do mami mami komaku. No tire me conoce, ay que tú. Ya sono y me pensa a tu tora. Mio cuneta quiero gato tira y que no cojo como no me no gato araña y do abajo eso que me tiene no gato y no tira la vida bonito y que no me va a tener amo quiero vasito de mami mami comaco protigue de cordón ay que tú tũngũrũrĩkia tondũ no tũrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ rĩu nĩ rwaku rwa mbere na ndarutungĩte ndĩ form 4 ndigĩtie mwe ndakoretwo nyumĩte kũingatĩrwo bithi na ndĩrabatara njike KCSE so rĩrĩa ndacokire cukuru ngĩona atĩ niĩ nĩ ndĩ gũkũ na ndĩrenda gwĩka KCSE rwĩmbo nĩrĩo ndarwandĩkire ngiuga we Ngai ũtũire umĩte waingatĩrwo bithi ndaikarĩte mweri ndĩyo nĩ athikĩra tigĩtie tũracoka cukuru twĩke KCSE na njikarĩte cukuru mweri mũgima mwana wa mũtumia ndacoka cukuru ngĩrevise KCSE yo ndatungire rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩyo wacokire how many weeks to the exams? I think it was a month or so. Oh my goodness. Form 4 hĩndĩ ĩyo ũingatĩirwo mbeca cigana? Ni mbeca iria ndaigatagĩrwo ndĩ high school nĩ ngiri 20. Icio nĩ gũikara mweri ingĩkoneka nĩguo rĩu harĩa cionekeire ũgĩcoka ũkĩrevise ũgĩcokerera Ngai waku rĩu ona ngĩtunga rwĩmbo rũu ndatungaga ndĩkaga revision so ndambire gũtigana na ũhoro wa gũthoma njikarĩte niĩ ndainaga mũno njikarĩte andũ nĩ mamenyerete kĩrathi ndaikaraga ta mũgũrũ gĩtoro ndaikaraga ndĩ wiki ũguo ngambia kũina rĩu ngĩambia kũina o hau ngĩtunga ngĩingĩria ciugo kahora na rwĩmbo rũu gĩthiĩ ũguo rũrĩkĩte. Ũkĩrĩkia kengwĩre rwĩmbo ũkĩhũra nĩ ũkũmenya ũkũrũtwara kũrũhũrwo. Niĩ ndahe rwĩmbo rwakwa ndaugire rĩu no Ngai ũndongorie ũcoka harehe Ngai rĩu gũkorwo wa gaturire ndũ na connection ndũĩaine na mũndũ wĩ young na wĩ mũnini na ndũkarakare ta njĩra wĩ born much ear na ndũkarakare you must be my kid brother. How were born which year? 1990 na miaka wa mũciaro wake nĩ 2007 eke tũhingũrĩre calculator nĩgetha twĩkĩre haha honestly na ndũkarakare tũtiũragia andũ mĩaka no tu please ndũkarakare wĩ mũnini gũtũkĩra wĩ born 19K. I was born in 1999. Oh my, you're just 23. Yeah. And woka Nairobi 2019. Yeah. Koguo ĩyo nĩ mĩaka igana mĩthiru
19 20 21 22 koguo wari about 20 or 19 there about rĩu rwĩmbo nĩ rwakĩhũrĩrwo nĩ Sammy K thutha wa gũcoka kũrĩa M-Pesa na kwambatia gasi na ũkuĩte na mĩgongo harĩa M-Pesa-inĩ ngĩtoga mũno na ngĩrekondi rwĩmbo rũu ũgĩtoga mũno hĩndĩ watoka warekondi ndambire cigana ndahirio Sammy nĩ anjiguĩrĩire tha nĩ mwana ũyũ nĩ wa Ngai hĩndĩ ya 6500 6,500 well okuĩte gasi mĩeri ĩrĩ maana watoka na icio cia noigua mũcara wa gasi wa ringi 3,700 na nĩcio rarĩa nĩcio nyũmba gũsave icio rĩ wow ndetungumanĩtie mũno ta njĩra atĩrĩ rĩu we rwĩmbo rũkiuma ũkĩmenya we Ngai ũrĩa nĩ harĩa tũkinyanĩte rĩu rĩ tondũ noyo kĩndũirie rĩ nĩguo we ũtũirio nĩ Ngai na nginya no menya ngĩũka kũrekondi rwĩmbo rĩ ngĩtara kuma class 5 ya almost 10 years ũtũrĩte ũtungĩte rwĩmbo wa artist no akĩra ngathĩ ingĩ no akorwo na rwĩmbo tondũ ndahoyaga Ngai na arĩkorwo Ngai wahe karwĩmbo kau kamwe tu hote kũrũrekonda atĩ ona ngĩthiĩ handũ ngĩra andũ nĩ ndĩna kĩheo rĩ hena kĩndũ magĩthikĩrĩria na ngĩambia gũthiaga na rwĩmbo rũu ningĩambia ndaigua handũ haraina ngathiĩ na rwĩmbo rwakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũrĩhwo kana no gũthiĩ ũguo rĩu kwamba rĩu no gũthiĩ oro gwĩtwona na gũkũ thutha MC nĩ ndĩrenda kũmwarĩria ciana ici mũkamenya ama mũgaciheaga handũ mwahe aini arĩa mekũrĩa igũrũ tondũ nao no magiginyanire 12 of the hour 11th hour na anake mũgakĩmahe handũ hau ũguo rĩu we ũgĩbuatana na nyĩmbo kũrĩa irainĩrwo na rwĩmbo rũu rwandeithirie mũno na wakĩrumba rwĩmbo rũu tũinaga rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti rwaciarirwo nĩ rwĩmbo rũu tondũ nĩ mũndũ wa wendangirie CD tikwendia ni ngĩrekondi rwĩmbo rũu rwa ndagwĩta kĩhoti ndiarĩ na mbeca ningĩ ndirĩ tondũ rĩrĩ irio ũrathiĩ rĩ tuti atĩ nĩ wĩra wĩtĩirwo no ũrathiĩ gwetha ũrathiĩ free rwa mbere rwagĩikarire mwaka na kĩndũ rũtarĩ video rũrũ twaina ĩni wĩikarie mwaka na kĩrĩ almost 2 years ũtarĩ na video na wauga warekondire 2019 na ndarũshuti ũira wa mani ndĩrarũiguire last year ngĩrekondi ndarekondete 2019 ĩkĩambĩrĩria kũu kwarĩ mweri wa kana wa gatano na rwĩmbo rũu Ngai nĩ ateithirie mũno tondũ nĩruo rwacokia kũhe mbeca cia ndagwĩta kĩhoti no wagwĩtiria agĩkũrĩha he mũndũ warathimirwo nĩ rwĩmbo kiuga rĩu kamwana gaka nĩ ndarathimwo nĩ rwĩmbo rũu rwake na nĩ ngwenda gũtuĩka kĩrathimo kĩnjĩra rĩrĩa ũrathiĩ studio rĩngĩ njĩra kĩmwĩra ona thaa ici njikarĩte haha ndetha mbeca cia gũcoka studio na akĩnjĩka wega akĩndũmĩra mbeca gĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti wow koguo we wacemanirie na o mũndũ ũtarĩ wanyu ũtarĩ wa kwanyu akĩgwa rwĩmbo nĩ rwega akiuga niĩ no nyende mwanake ũyũ rĩrĩa gũthiĩ studio ndĩmũrĩhĩre nĩma nĩ ũkũmũtambũra ndikwenda kũmũgeta itarĩ na rũtha rwake andũ nĩ marakaraga ndũĩ tacio matiendaga mũno matigatuĩke atĩ marateithagia matangathwo ũkĩrekondi rĩu agĩgũkũrĩhĩra akĩndũmĩra mbeca na ngĩtuĩka mwĩhokeku gĩthiĩ ngĩcirĩha studio na ngĩrekondi rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti wow na ruo rũrũ nĩ rũkũmenyeka rĩu ndaikaragirio naruo watũma na WhatsApp ũgatũmĩra mathĩ kũrĩa kĩharũ ngageria gũkinyĩra mũndũ na arĩkorwo ũyũ anjoera thimũ rĩu wacokire rũgĩpenya atĩa rwĩmbo rũu thutha gũikara na ruo nĩ wĩingĩrire campus kana no kũbangaiza ndĩratukanio ũguo rĩ na rwĩmbo rũu ndarekondi audio ndambire kũrekondi 20 corona ĩgĩokire 2020 igĩthira rĩo ndambire kũrekondi rwĩmbo rũkiuma 2021 January ngĩikaranga naruo rũtarĩ na video tondũ onaruo nĩ rwakwa mũraina na kanda iria mũraikara nacio kũrĩa kabano no rwĩmbo rũu rwarĩ unique tondũ ndatũmĩra mũndũ rĩ nginya ndatũmĩra hena andũ ndaheaga thikĩrĩria koguo mũndũ nĩ arenda kũrũcokerithia nĩ ararũcokerithia rĩmwe nĩ ndaiguaga ũru mũno tondũ rĩmwe mũndũ akwĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno no rĩu ũrarigwo atĩ rwĩmbo nĩ rwega na nginya rũtirathakwo handũ ndatinda haha ngĩgiĩka ngĩgeria gũtũmĩra andũ
na thutha gũikara na ruo ta mĩeri 5 nĩrĩo ndacokire nyingĩ ngĩteithĩka na mbeca na ngĩhota kũrũshoot video na ndashoot video tiamenyekanire ũrĩo ngĩikara na ruo mĩeri ĩngĩ 3 nĩyo ndacokire ngĩgĩũka gũkũ na maũndũ magĩcenjia. Game changer yajirie Kameme. Wow. Okete show iriko. Okete show itago ino ya kiroko Sunday. Itago atianga. Kameme TV Kameme TV. Yeah. Na da hosted modo itago Tambi na DJ Frank. Yes. Na nie diame nie majaririe makihurira thimu. Magikuhost. Makini host. No rundi radio ni kube TV ni. Yeah. Kube mamu nake ni atuonaga. Mamu no. Evangelist ndarigo terere mama anyora ko yakahuya kiharo no aramuchothereria auria turona ko ya Supreme Court ria mararia ko ajoki wa Supreme Court ko agikuonera haria TV ni nyonaga ko ni ngiuka kurehithia Franki machine yathiaga mirereri ye wathi kure rugoko ri ukiro tondu ni uraruruka makuithia machine Franki na wani ni ndonire akamwana kio ni agiika wereke tuthianie DJ kimukuithia machine tuoka tuya haja hano na gatica-ini gaka murengira ha milele Frank acuthagiria kwari na mundu etagwo Edith wa Irimu na mari na mam acuthagia kana Edith ni akumwona uramwika karo kumwita riu nake mamu agicanuka hena andu me hau kiuga maingire riu kunyona ri akiuga ikarira ukiaria giko interview na ndamenye tu interview ni twambite kwaria kuma hau nyimbo ikimenyeka to date. Yeah. Riu ni urathi magongona nima riu ni urathoma riu ni urahota nginya kwithomithia nima. Wow. We itigai wa Kameme ona ungikiuga wa maundu ma kwirirwo niki itiwe ngai uri kurungiire ciama riu guku njugua ndi muci wega muno tarike twabe turinge ruru Evangelist ngai akurathime hau actually ni ho ndakuiguiriire nima bare cito watorona ni mwene nginyagia guciakwa sigatiro ikiorania tiri yura kinyira atiana tutiona wegikiyukia mbere ndanyarire kadina bina nonjo uria gutari mwoko twarona maitho mabere nukorago kimenya ndundo kumaga thutha ona wathanga idari yaku uria ukakugatia ndamwĩta kĩhoti tondũ nĩũtigĩtie nĩiremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩ tumia tũrĩa twaumana tũgatuĩka twakũnathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wa mwanya ndĩkĩrĩire moni mandu yorũaga mĩaka ũgakora kwendo kewacithia kwarakara kwake na ũgeka wega ũkwenda akinyanĩria ithimi ciaku thengio nĩ kwa ihenya rĩaku we Ngai ũtũrũinyu tondũ nĩenderio no ũkĩoĩ no ingĩ kũgekwenda na geku irumi ciothe ciaithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ wagagũkora nĩkĩ ndamwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩ tũrĩa tũrĩa twamuaga tũgatuĩka twakũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Oh my goodness. Ate aria maugaga riu acio raigua marahoya radio ri riu magatuika riu niho marakũrathima. Maida ni uraina wega riu. Ni uraina wega na nduraindaga wega. Riu na wĩragwo mĩgambo riu nĩ mwega. Na hĩndĩ ĩyo kĩanjĩrĩrio wĩragwo hiyo sauti yake ni mbovu sana. Wow. Hey. Riu wĩhuichia. Currently ninyambite kurugama kidogo but I'm hoping to go back on May. All right. Yeah. Not masters. No 1 2 3. Not kugwa.
Wow. Nĩ gũtũinĩra? No ũtanatũinĩra rĩ? Wow. Nĩ ngwenda warĩrie rĩu mũini ũinĩte etirĩte na CD yake. Kana ndarĩ nginya aramĩgĩra, ona ndarĩ aranjĩrĩria, ona to kũina. Rĩu hau ũrarigwo ngwanjia biacara ĩrĩkũ. Tũcoke ningĩ tũigue ningĩ nĩ kũgĩire lockdown mana nĩ ndariski gateni niĩ no nyuire ratirati. Mũndũ hau ũraigua mimi banze nasikia mpaka niko hopeless. Rĩu niĩ ndiũ ndĩ wao. Niĩ rĩu niĩ njeterire Ngai ngarigwa rokari. Kiugo kĩmwe tu tũrĩhe biru igĩrĩ tũine nyĩmbo igĩrĩ. Nyambe njuge mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana mũndũ ũrenda kwambia ũndũ kana mũndũ ũrenda gũkinya handũ, ũndũ ũrĩa mũru nĩ kwĩhe excuse kana kwĩhe gĩtũmi gĩa kwaga kwambĩrĩria. Ndarĩ na 3,000 ngĩthiĩ studio na wĩtĩkio nĩ ngarekodi na Ngai agĩtũma mĩrango ĩhingũke. Niĩ ndioyanĩte na producers, niĩ wega nĩ gwĩka no ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩka ũrĩa ũngĩhota, Ngai agũteithie kũu kũngĩ. Wĩhoke Ngai. Ngai ateithagia wĩteithĩtie wa kĩrumba, no nginya woe ikinya nĩguo nake oke ekire power. Yes. Sunday no wena event. Dina event kũrĩa Priesthood Fellowship Church kwa Bishop JJ na ndĩramĩta ndagwĩta Kioti album launch. Yes. Rwĩmbo rũu nĩ rwaheire favor na rũgĩtũma andũ aingĩ mamenye na no nyende onani andũ acio manjũĩ kana andũ arĩa marathimitwo nĩ nyĩmbo ciakwa tũnyitanĩre hamwe tũkenanĩre na ithuothe tũthathaie Ngai hamwe. Sunday no kuma thaa cigana? Nĩ kuma thaa 7:30 nginya hwaĩ-inĩ. Nyitĩrĩra hau kĩhenjo ũkirĩte mũtakiraga mũtarĩ nginya tha mũthĩ nĩ wekuna kĩheane mbia mwana rĩ ũcio nĩigua rĩu ona ti social media ona ti nyina rĩu nĩ Ngai rĩu okire taũni atuĩka nĩ wa Ngai ũthira na Ngai ithe tiguo mwana no ũkinyire hau ndũkariganĩrwo tondũ nĩ gũthiĩ ũtongeni ndakũhoera ũguo rĩ ũgũkorwo na indo rĩu na mũnyauthi tũriganagĩrwo mũno tũtigiana mũthũngũ ta rĩu kwanja ũngĩmũrora ũguo ũngĩmũrora haha thithi andũ amariganĩrwo na ihenya nĩ ndĩmamenyaga no na thithi hana haha ana kũriganĩrwo na ihenya nĩmenyaga koguo ndũkariganĩrwo tondũ Ngai nĩ ũgũtwara kũnene mũnyauthi ekaga atĩrĩrĩ aringa rũĩ-rĩ etĩkĩrwo nĩ kĩbeti rĩ fast akamba akaboeka kauga nĩ tũratangwo mũno nĩ mũtungatĩri witũ one ta rĩu mbeca icio ciothe maratwĩtire tũthomete mĩaka mĩingĩ ũkamba ũrũ ũgatirania acio mone ngauti nĩguo ũraririkana ningĩ harĩa watigirwo wega atĩ tũtikariganĩrwo. Ta rĩu angĩthiĩ atiranie ũhoro ũcio atuĩke nĩ ariganĩrwo rĩ na agĩ indo rĩ te mamu anaku ũnjiarĩte nĩ itaha rĩa anaku we ndakwĩra ndũkanariganĩrwo oya mbeca tũgĩthia nĩgetha tũcoke tũgoce ndagĩka igĩrĩ tũneane mbeca ihenya. Asante sana Lilian Kimaru, asante sana mbeca ciaku tũthiĩte. Yes. Ukana gũkũ Damaris Kagio ukana gũkũ na tũrona mbeca ririkana nĩ business number 321 account ĩkĩra kameme ciringi nĩ igana rĩmwe ũkana na gatoto ndehere winners ahũrĩre na hau macini-inĩ tũkĩgoca nĩgetha tũheane rĩrĩ airtime ya 3000 Kenya shillings tũneana indo no mbere ĩyo no wega gũkwĩra ti wega na nĩ tũrakwĩra United nĩ makũrũmbũiye na ithuĩ tũgakorwo tũgĩkũhũrĩra ũhoro tũgakũhe ũhoro ũyũ ũgakorwo ũkĩmenya atĩ United nĩ makũrũmbũiye magakũrehera United more cash account yaku ya bengi thimũ-inĩ yaku. Nĩyo language ĩrĩa yagĩrĩire ũratũma mbeca na ũkaruta mbeca ũgakorwo wĩna mabataro mothe ma mbeca na mangĩtũma ũkorwo ũgĩcokia mũrango wa biacara yaku ũthiĩ bengi ũkahũthĩrio. Ningĩ nĩ ũhũthĩirio nĩ United app na no download mobile United mobile app kuma Play Store ya thimũ yaku nĩkĩo tũrakwĩra United you and me ũtũma mbeca ũrekera na account-inĩ yaku paybill 544700 andũ ũgĩcoka wĩkĩre account wĩkĩre kĩbeti kĩrĩa ũrenda gũtindĩka kũrĩa bengi makũmbĩ-inĩ bas no ngenda gũkĩgucia ũkahũra 493 maũndũ magoka sawa. Kwena crusade nene mũno na Shiro wa GP ni akaina kuo Shiro mena mũndũ gwĩtwo Pitson kũrĩa kũretwo
Fortress Assembly Membly Roiro Apostle Dennis na Pastor Lee Wabo maragwetera crusade Korea mwana wa Ruiru Boys High School the 3rd and the 4th of April. Niwega kinyite date yo mahoya kigosho maundu magakorwo mega. Unaweza ukatatua 3 na kuo goko twina besha farifari twina iheo mwanya indo ta machine cia guthambia ngari cia kuruga popcorn. Yes. Ni tathi hara thimu-ini yaku business number wikira 150 account wikira namba 3 cia munyaka unyitania na ritwa Kameme utume kuma ciringi 10 nginya 1000 peke yake ni utatua gutatua K24 ni uratuthikiriria K24 Plus app na no ku download app yo make sure wina yo thimu-ini yaku kwetokera Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku na ningi ukimenye muthenya wa the 9th ni tugakurehera muini wetagwo Fireboy Korea Ngong Racecourse Waterfront Park tariki keda nego gakorwo na ma DJ ta DJ Mospice, DJ Nyashiski, DJ Nick D kwigera ni 2500 na gukorwo ukigira haria VIP ni 6000 no wore tickets kwetokera mtickets.com kana hore star 229 hash tuwatora tunaweza tatua 3 ni ndo wa kuigira haria business number 15150 account yekira Kameme aya tuma ciringi kuma 10 nginya 1000 hota ukora maundu maku na niwe hotanira mbeca na mbeca irio kwihotanira cikahurwo maita na 300 nayo druri iraringo thutha wa ndagika 30 Kameme ni tukuhaririirie expo kana ni uramenya uguo wega na ni wamenya riu ni expo nene muno na ni turenda tugakorwo na ahuria biashara na onjoria turameta inua biashara expo on the 28th of April ginyagia the 1st of May na tugakorwo twikore Thika Technical Institute grounds ukihora na beno 0720 41 61 39 0720 41 61 39 maodo magoka meza twenda kuriha biru ino ikihanda munyugi ithariri Robert Moura wa Wajikone gututhomera mohoro ma thaa 7 atene kuga BBI ironeka thiete na mbere kuhatiririo ikarame taboire ya Kameme kayoka muingi ikihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na magi maigi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. EPL La Liga ndio tofauti no ni hende ona ni ndiramenyire ndioi EPL na La Liga ni itiganite ndandikirwo email ni Abu Mayeng kuma na ku Ngeretha kinjira EPL irmwanyitanire ain't La Liga ain't Serie A na riu ithuĩ ni turahota gukorwo tugiguteithĩrĩria nigetha usihate hii ball ukahoyo free data bundles star 544 star 20 hash ni hotorauga atiriri kero tindoke jinora nie nduramakia no ari kwina mugeni ni ngia gucongeria no kuragia atiriri tira okeji na jino acha no kuri kuragia atiriri tuna data bundles cia bonga jisort na bonga points kiororia kuragia atiriri Oro cio Abu Mayeng ni agutaririe kitarĩria thea ate EPL na La Liga nditiganite uria nake ugire ate uria Lukaku ugire ate kaya megwera uria redeem bonga points ciaku aya njira uingire duka-inĩ ya Safaricom kana wasoko.com ukorwo wina mbeca we redeemete tabetu ngirici ithatu a worth of airtime 0707 namba yako ikarigia na 85 congratulations yes rehe machini tuone thaya cia kuina nyimbo igiri hera guku tatua ni tatua 150 150 account
namba icia kwitha cia munyaka nyitene na itwa kameme tuma ciringi kuma 10 nginya 1000 kwina nginya tuktuk ni ukwihotanira maundu magoka wega Kelvin Maina ni watutwara wega niguo Ngai akurathime na igongona riaku rigakinyanira muthenya wa Sunday watwira ni priesthood ni kuria priesthood kanitha uria tongoragio ni Bishop JJ Gitahi ukuria Kaha West ukamugeithio mwire ni ageithio ni ngero ya konya ndaro riu tugaikoro hau tugithia rwĩmbo tugaikoro na ine ingi mundu ta Shiro wa GP ni agoka na tugakorwo na mundu ta Ben Githae ni awashiage Ngai ni ingi kuna mundu ta Josephat Macharia John Praise wa Weru na angi migambo yothe miria miega na Betty Bayo ni akorwo thiini wa nyumba na mundu ta Betty wa Macharia tugakorwo twina ine ingi muno all the best thank you so much muthenya wa Sunday ni urabanga kuruta rwĩmbo rungi onokorwo ure rungi rwina mweri umwe ndokire guku ri wa kirumba ri wena rwĩmbo rungi rwi guku ni uguthakite rweto we wanyonire rwĩmbo rwa inspire ni uria ndokire guku Ngai agicenjia muturire wakwa ngiuga tiga ni Ngai wanyonire ma ndingire aha nitukuruinite Erure rureto uria waiga ni rudambitie na ruo ni rwa 3 months ago runa rwo wina mweri umwe na no urabanga kuina nyimbo ingi wow uri ati we wanyonire riu woka guku maundu magaruruka na magira riu ni rwĩmbo ruri heire koguo ruru ni rwa 2022 ni 2022 ketuthikiririe ngoro-inĩ na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka ũtangĩnyerera iroto ciatũra iroto weka ũndũ mũndũ akona tararota nĩũtũmĩte ngarĩrĩria makinyanĩrio kamenyiria mũkwĩhoki ndagaconoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ukiuga mwana wako harimya Kenya amukira ngaho kuma ngoro-inĩ na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ukiuga mwana wako harimya Kenya amukira ngaho kuma ngoro-inĩ na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka. Wow. Kelvin Ngai gutiri hathara tobo githima manyuru kwanza riu kuria kiharo ageithike maitu thaici handu hetagwo Keno niho ikaraga na mamu itu hari uri umenye ni undeithĩtie muno mamu itu niwe wari mundu wa mbere kuni inspire winini tondu nderiragĩria gĩthaka ndarama kĩinithagia kanitha-inĩ ngĩũrirĩria ũrĩa mamu itu aina ngauga narĩ kũ mũthenya ũmwe no nenehe nyinageta mamu itu she was my first mentor in music na ndimwendete muno tondu mamu itu anarugama nani anandehera ngari ngathie gukundu ta Mthika kwirorera ini mani inspire makurihire na ndo turaruta wira mukawi-ini akona make matano akahe ngira erathime mutu jetagwo atia etagwo Wanjira Nancy Wanjira Ngai akurathime handu hetagwo Keno ndimwendete muno ni ingimwira ati ono ngakage mutumia ukage wina ngoro ta ya mami wanyu mwega niguo ambe urikie guthoma hi njukana hikie mzima erathime mutumia ucio ona cucu wanyu muoyo cucu ekuo mugeithie ma ni amuheire handu haria kwa hingica na muturire-ini cucu nake ni anderete muno ni ahete etagwo cucu etagwo nyina wa Cira oĩkaine ta nyina wa Cira wa Tomu kundu gwĩtagwo Kĩgĩtũ-inĩ nĩ kwarutagira wĩra wĩra cucu itu reke manyanga na cucu wa Gathaia rĩu rĩ ũngĩkĩmũiganania na Kĩhenjo cucu wa Gathaia nĩ arĩ bar and restaurant
Oh, so kĩrĩa-inĩ. Ngai, ndatwĩte. Ndageithĩke. Ona so wanyu ageithĩke. Ageithĩkio harĩa arĩ. Thaa ici kũndũ gwĩtagwo Gaturi. Kũrĩa Kĩamunyeru village. Wow. He rwĩmbo rwaku nyendete mũno na rĩu nĩruo tũkũhingana ruo na Kenjo nake nĩ ararwendirie mũno no nĩ kwaga choice ndĩrwende kĩa hinya nĩkũkundirio kĩa hinya by force by fire na rĩu nĩruo tũkũhingana ruo nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ twacemania mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ mwena wa Thika nĩ ũkeyumĩria tũcemanie nawe gĩakũrathime mũno na nĩtũkwendete mũno mũthikĩrĩria witũ. That's my favorite song. Tuinaga na kwaya mistress wa na kũrĩa gwitũ gĩcagi etagwo Jackie Wareire. Arathimo mũno. Na nyina wa mũkĩra. Nyina wa mũkĩra tũrega kwaya na Aifa, no Aifa nĩ tũramũruta. Ona mũinĩre wa Aifa rĩ. Tũtigona mũkĩra witũ. Aifa nĩ hana atarĩ ndaci raina. Exactly. Kamu dance. Tuigana rũrũ rwega na special dedications kũrĩ mũthikĩrĩria witũ wothe wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Atongoretio ni Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Haya tupige hiyo ine mashini. Tekie madharau. Ambia kũina ũguo, ambia kũina kapera. Ngai ũrĩa waiga kĩno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Ngai ũrĩa waiga kĩno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Furahi mukimwira oime bũrũri wakwa agĩthiũrũta mũĩ kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtongia irathimo twoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathuura gwathĩka. Ngai ũrĩa waiga gĩkeno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Ngai ũrĩa waiga gĩkeno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Wewe juu na wewe pamenyote ukimbetani tene vunganda ya maitu indiona wathurite ndikirio bishanu nawe nariothe ndinakio nĩ gĩaku waiga nyambate no ngũthiĩ njũĩ ndũthakaga koroto. Yura waiga gĩkeno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Ngai ũrĩa waiga gĩkeno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Hallelujah. Irathimo nikwenda gũkararia waiga twĩke ũtũgeka tũgatura tũtingĩharĩirwo marĩa manene nĩngwĩka gwambata ite kũmotha marĩa manini ikie ngũikũrũka ite kũũthia. Ngai ũrĩa waiga gĩkeno ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũ kĩno ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ngũkararia. Ngai ũrĩa waiga gĩkeno ngwĩka,
wiga nyambate ninongombata wiga jikuru kenongobie nikere ngokaraye wana wakwa negokona itabatara niwa mumwe kiria nyenda munongona agikoro niwokona gotungata itakurora goyoka na kumeno agikoro niwokona dekere ngokararia kayura winga jikenongweka winga nyambata ninongombata winga jikoro kenongobie nekere ngokararia kayura winga jikenongweka winga nyambata ninongombata winga jikoro kenongobie nekere ngokararia kayura winga jikenongweka winga nyambata ninongombata winga jikoro kenongobie nekere ngokararia kayura winga jikenongweka winga nyambata ninongombata winga jikoro kenongobie nekere ngokararia. Hallelujah. Kero no tuumeririe uguo na kiria tutuite turirikana twina thire wa nyina wa ereki wa caikara kaya tukinyanire tugacemania rucio. We love you so much. Bye bye. Thank you very much. And again, thank you very much, our listener. So kaito ikorokea uguo twerwo. Prepara tu.